kwote. Sisi siku hiyo, mi naomba hakuna pombe itauzwa hapa. Ukiwa unauza pombe siku hiyo tarehe 21 utashikwa. Sasa ni wakati ya kufanya siasa za demokrasia. Unachagua mtu, mimi na kura moja, rais wangu ana kura moja, kila mtu ana kura moja. Mtu afanye haki na kura yake ile yuko nayo, lakini usiende kudanganya vijana waende kuharibu ile uchaguzi tunakuwa nayo. Nakuo kaunti-inĩ ya Machakos, mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũgavana Bernard Kiala nĩaugĩte kĩama kĩa Wiper nĩkĩhotorete kũhe ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩa chama cha Uzalendo wa Vinyandeti tigiti wa 1-kwa-1 nĩguo makang'ethanĩra na gavana wa kaunti ĩyo Ndagĩtarĩ Alfred Mutua wa Maendeleo Chapchap hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Akĩaria rĩ thoko-inĩ ya Mũtitũni kaunti-inĩ ya Machakos, Kiana nĩonanirie kwaga kũiganĩra gwake na kĩama kĩu kĩa Wiper, akiuga Ndeti ndakoretwo agĩtabania kambeini ciake na njĩra nginyanĩru, no rĩu marenda kũmũhe tigiti wa 1-kwa-1. Kama wao ni wanaume, basi tukutanie pale kwa wananchi, tukanyang'anie papo hapo ili wananchi waweze kuamua ni nani. Kama kuja kuweko na makubaliano, kama kuja kuweko na masikizano, ni lazima tuende kwa wananchi. Wananchi wenyewe ndio mtaweza kuamua ni nani atakayebeberusha hiyo bendera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Misheni wa Mũngai. Mũingĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ wĩkĩtie makaya thutha wa nyota wa kwĩgwatĩra ng'ũndũ kuongerereka kũrĩa rĩu andũ kĩũmbe mambĩrĩirie kũhĩmbĩria icigĩrĩra cia iria rĩa Indian Ocean marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria ceceni cia container hakuhĩ na gĩcukĩro kĩnene kĩa meri. Wambui wa Njenga arĩ na ndeto ĩno makĩria. Mũingĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ wĩkĩtie makaya thutha wa nyota ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ kuongerereka kũrĩa rĩu andũ ciũmbe mambĩrĩirie kwĩhĩmbĩria icigĩrĩra cia iria rĩa Indian Ocean marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria ceceni cia container hakuhĩ na gĩcukĩro kĩnene kĩa meri. Ũndũ ũyũ wa kwĩgaĩra icigĩrĩra cia iria rĩu ũrahanĩka na thengia ya arĩa mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie gũikia mũhwa wao makĩregana na ũhoro ũcio. Andũ acio mathaitagĩra marĩa matũrigicĩirie marauga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ ũgwati mũnene harĩ nyamũ o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mahocagia mũtũrĩre wao harĩ iria rĩu. Mangroves are drying because they are receiving nutrients from the dam side. So mangroves are dying already. That other side you can see there are mangroves, they are not there. This other side you can see they are dying one, but you can just see logs of them. Another thing are the fish, because we know that dam side, because the waste have not been segregated, so there are a lot of heavy metals in the west. And those heavy metals, they bioaccumulate into fish and other sea animals. Ningĩ, ategi a thamaki nĩ mareganĩte na ikinya rĩu na magokĩrĩra rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ũndũ wa kwĩrorera marĩa matũrigicĩirie magĩthũkangio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Njenga. Na riboti iyo ya Wambui wa Njenga na iratuonia hihi kũrĩa andũ makĩrĩ na ũru na thamaki. Ririkana hau kabere nĩtuma na rũgano kuma kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa thamaki cigĩkorirwo ikuĩte kwa wĩingĩ. Twambe tũikĩria nini nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni ringi tugicokereria ikereka ria keri ria mohoro maturaini. Na tugithie na mbere, kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano wa muingi NCIC ni uritie ciama cia giuteti citacukirie ikinya teti aria marahunjia wagagu na gututhura ngui hindi ino ya ithurano cia wamurani. Kuringana na Commissioner Professor Gitile Naituli, ciama cia giuteti ciagirire kuhura ndosho kana kuhingiriria aria mekunyitikana makiagarara watho. Tangula ciama cia giuteti nĩ ciũrĩtio ithingatithie wĩigĩrĩrĩku wa ahũranĩri marugamĩte nacio makĩria harĩ gũtigĩrĩra ũrũmwe na wĩiguano wa mũingĩ ndũnahotomio. Ritana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ Professor Gitile Naituli, ũrĩa nĩ commissioner kamĩtĩ-inĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na wĩiguano NCIC, kũrĩa amenereirie gĩko gĩa ica ikuhĩ rĩrĩa nyanake ciahithũkĩire ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Mwihia. We also asking the political parties not just to find people who propagate violence, but bar them from contesting on their tickets. Naituli nĩongereire kuga kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya kũhĩtana na arĩa megũkorwo makĩhunjia rũmena. O kahinda-inĩ kau mũmbunge wa gũthukio Isaac Mwaura nĩorĩtie kĩama kĩa Jubilee gĩtigĩrĩre wamũrani wakĩo nĩ watabanio na njĩra ya kĩhoto na waragania. Na ũhoro ũyũ wa nomination nĩtuonete ũrĩa kũrekĩkire kũrĩa Busia, ũrĩa Ojamong araheirwo maratathi arekĩra nginya arariũkia andũ makuĩte. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ kambĩini cia wamũrani wa ciama inyitĩte thing'a mbere ya tarĩki 26 mweri ũyũ, rĩrĩa ciama ciothe ciagĩrĩire gũkorwo ciamũrĩte arĩa makarirũkia bendera yacio gĩthurano-inĩ kĩnene. Na tugithie na mbere, mĩĩrĩ ya maobitha erĩ a borithi arĩa morĩte kaunti-inĩ ya Baringo nĩyonekete thutha wa thikũ 3 kuma rĩrĩa magire thutha wa tharĩko na aici a mahiũ. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Peter Ndung'u nĩaugĩte mĩĩrĩ ĩyo yonekanire mwena wa Ngelecha kaunti-inĩ ya Baringo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Thutha wa gukorwo magite kwa ihinda rĩa thikũ 3 kuma rĩrĩa maobitha borithi matharĩkĩirwo, mĩĩrĩ ya borithi acio erĩ nĩyonekire gĩthaka-inĩ hakuhĩ na harĩa matharĩkĩirwo nĩ itoi cia mahiũ. Ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Baringo nĩũtũmĩte thirikari ĩtware maobitha borithi o ũndũ ũmwe na mbirarũ mwena ũcio kũgacĩrithia ũgitĩri. Nĩ hĩndĩ ya birigiceni ĩyo ĩrĩa yambĩrĩirie mweri mũthiru, maobitha borithi mahofanĩirwo itoi icio na erĩ ao makĩaga thutha wa haro nene. Akĩhũra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩyo Peter Ndung'u nĩoigĩte mĩĩrĩ ya acio erĩ yonekire ĩcinĩtwo kũrũmĩrĩra tharĩko ĩyo. Hĩndĩ ya itharĩkĩro rĩu, maobitha 3 nĩ maratigirwo na nguraro njũru cia rithathi iria mararigitwo. Ngeribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Nĩ riboti ĩrĩ na kĩeha mũno kuma mwena wa Baringo. Mũhunjia na mũmemerekia wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Lucy Wangũnjiri nĩ aratabanĩria igongona rĩa kũhoera bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte mwena wa Kisumu. Akĩaria hĩndĩ ya gũtabania igongona rĩu rĩrĩa rĩrokĩtwo nĩ ethari ngũĩ ya mwaka wa 2007 na 2008, Wangũnjiri nĩ aroririe aikari a mwena ũcio mathingate ũrũmwe na thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene. Nĩ tondũ thimu ya kana muoroto wa Easter nĩ Ngai ena mũbango wa gũtũcokanĩrĩria kũrĩ we, akĩrekia mũriũ Jesu Kristo akue mũtharabai-inĩ nĩgetha ithuothe tũtuĩke reconciled back to God, tũcokanĩrĩrio kũrĩ Ngai. Rĩu ngĩũkĩte gũkorwo na thikĩrĩria kwa na arata na andũ moimĩte kũndũ gũtiganĩte, andũ a kabira ciothe, nĩgetha tũhoere bũrũri wa Kenya, tuge Kisumu mwaka ũyũ gũtikũrwo, bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ gũtikũgĩa mbara, and God do not let Kenya go. Ngai ndakareka bũrũri ũyũ ũthire. Nĩkĩo ndĩkĩrĩ Kisumu gũkũ no thamaki ndĩrarĩa ngiuga atĩrĩrĩ atĩ Kenya for Jesus and all of us for Jesus. Gũtirĩ mbara rĩngĩ na gũtirĩ kũmenana rĩngĩ, ithuothe nĩ twakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo mũtharabai-inĩ. Nĩma gũkũ nĩ kũraya na mũciĩ, no nĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha tũhote gwethera ciana citũ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. No hĩndĩ twakinyire gũkũ nĩ tuonire nĩ wega tũkorwo twĩna gĩkundi tũkĩnyitana twĩ hamwe nĩgetha tũrutage indo citũ, tũgacokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire kuma mwaka-inĩ wa 2007, mahinda marĩa kwagire na mbara. Nĩ twacokire tũgĩcoka Gĩthumo na tũkĩanjia kũruta mawĩra maitũ na Ngai agĩtũrathima
na agĩtũneneheria mĩhaka, na ũguo nĩ tũramũcokeria ngatho. Ucio ni muhunjia na mumemerekia Lucy Wangoji, na riboti yo yake kuma kuria mwena wa kaunti ya Kisumu niyo tugutiriha nayo mohoro kuma matura-ini mahinda-ini maya. Ririkana kunyitanira nanie turi na Gathoni wa Ng'ang'a cia handa thaa 2 cia utuku kana irio ikihurwo, ngakwira ugie na hwaini mwega.